Nginyagia utuku wa gukia umuthi minanda eno etano ikoihuire kahua ga kumithio ka grade ya mbere hindi riu itigitwe tari onaki thutha wa ici kuhithukira githii giki na kuiya makiria ma makonia 30 ma kahua maria matarireirwo ciringi mirioni 1.5. Kahua karia karairwo ne icio ni kahua ga P1 yani nikio kirathi kiria kiega muno na ni maraire kahua muigana ta wa makunia 32 makunia macio 32 ma parchment no tuigererie no gakinyie ciringi ta mirioni 1.5. Bodi ya Thothaitĩ ya Mũruka yumanĩtie na gũtabania mũcemanio wa hinahi gũcirĩrĩra ici. Watchmen itumanyitirwo marĩ othe na horo ũcio watũma tugie na ihoru ringi muno na turaigua turi andu amwe mena kĩeha nĩ tondu ino nĩ njĩra ĩmwe ya gũtũma na tugakua ngoro hindi ya andu marutĩte wĩra wayo wa kuona thithino ya kwĩrorera thĩ. Rĩu rĩtana rĩgĩikio rĩa agũri a kahũa na makĩria agũri kĩũmbe gũthũrimagwo wega kũrĩa maruta kahũa nĩguo kũhinga thoko cia kahũa cia wĩici. Arangĩri atano arĩa mekũrangagĩra gĩthĩi kĩu nĩ maikĩtio ngono gũteithĩrĩria na ũthuthuria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũruka Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.